Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV nina nikagetwo DPP na ndage kunyita ugeni o rigi tukoro tukirora ground muthenya wa umuthiri iragikorwo ikiungana namna gani dikana goraga atiriri ungienda kumenya uri ground ikarite ri tikonge ni guku thini wa Kikuyu Star TV oho nguririkanie ungienda kugura indo ri gwika shopping no wakimenya tukirorete December kungi gwa kugura indo ni gwa copia dikana copia makoraga atiriri ati makurehagira indo ngina haria uri iyo ni iria itagwo free delivery koguo ri ndugutinda ugithie thoko kana supermarket tondu copia matigagira ati makurehera indo ngina haria uri. Thank you very much. Riu muthenya wa umuthiri ngurega tukorwo tukerereria haro iria igikoretwo kuria mwena wa county ya Nairobi na ni haro iria irakihurano ni andu a Irabu, Thirikari na andu a Kanitha. Kurangikorwo gugithia atia mundu ugwetwo governor mugathe Johnson Sakaja ucio ni governor wa Nairobi ri ni agikorirwo akiuga atiriri ati Irabu ri ni ciragikorwo cikinegena muno na koguo cigakigia andu aria magikaraga hakuhe na Irabu icio. Koguo ageka ati agikiuga atiriri ni akunyihia mathaa maria Irabu cikiagirwo gukorwo cikiruta wira rikana Irabu cirakirutaga wira ngina kuma thinacara cigathii uguo ngina thinacara eno ngi ya rucine ngina igere cigathii ngina thaa cigana ngina thaa igere ko depend na uria arefi makigana no ri uri mundu ugutwo governor wa county ya Nairobi ri mundu ugutwo Johnson Sakaja ni akiugete ati Irabu ni ciragikorwo cikinegenera andu muno na koguo mathaa ma Irabu kuruta wira ri magagikorwo makinyihio ngina kindu thaa inya kuma thaa inya ri gutire nyimbo cingigikorwo cigithakwo Irabu-ini ni undu wa manegene maria magikiumanaga na Irabu no ri uri ngwendaga turore kaundu gaka na perspective ya business wise uhoro wa gibiacara rikana Irabu ni imwe wa maundu maria makikoragwo makirehe mbeca guku bururi-ini wa Kenya na koguo ri andu ni magikoretwo na ciuria nyingi magakiuria atiriri angikorwo Irabu ni cikuhingwo ri ni undu wa manegene ri kanitha cirio kuo ri niki kanitha itangikihingwo ona cio cikirwo atiriri crusade ici mugikoragwo mukirehe ri tutigucienda tondu ni ciranegenera andu na handenda turore in terms of business eni na kindu gitagwo equality tondu ririkana kanitha na Irabu ciothe ri ci bururi wa Kenya koguo ri andu magakiuria atiriri Irabu cikuhingwo niki matige kindu gitagwo kanitha na kanitha ona cio ni mukiwe ni cigikoragwo na crusade na kesha cio tuko na ni cigikoragwo cikiina na indo iria cikihuthikaga kuria public address iria ri to iria cikuria mwena-ini wa Irabu koguo ri rugo gagikorwo na haro nene na ririkana ngwire atiriri bururi uyu ri niguo ukure wega ri ni urabatarania muno kindu gitagwo tax paying eni kana urihi wa igoti rikana ngwire atiriri Irabu ri ni imwe wa biashara iria igikoragwo ikiriha igoti riria rinene muno guku Kenya na rikana bururi wa Kenya thaa ici ri tugomeirwo ni mathire maingi ni maria tutari twariha koguo ri kuga ati ni Irabu cihingwo ri ni undu wa manegene ri ni undu tara make sense. Yes, it's not making sense tondu ariri rikana riria Irabu ciahingwo ri hena andu aria maragikorwo magifutwo wira na ndira turore riri namba ya andu aria mategemagira kanitha wira-ini na andu aria mategemagira Irabu wira-ini reke twanjie na kanitha ri reke tuge andu aingi ri by the way ri makorwo me volunteers kuguo ni andu mena mawira ha kundu kungi maka volunteer kuruta wira wa kanitha koguo kanitha ri andu aria mandikitwo ri ni anini muno Irabu-ini ri hena andu metagwo mawita hena andu metagwo mabamsa hena kambuni iria cigikoragwo cikirehe njohi hena matereba hena ngari andu acio othe ri makoragwo makidepend on Irabu koguo we ngwiciria nawe nona atiriri ati Irabu ni ra create employment nene gukira kanitha na ndirikana ndauga turukwaria in terms of business oho ri Irabu ri revenue iria irogotagwo kuma kuri Irabu ri ni nene muno ugicompare na revenue iria ikirutagwo kuma kwi kanitha ona ndigwiciri kanitha ni cirikoragwo cikiriha igoti ndioi hau ndioi wega no riri thirikari ri ni agirwo irore atiriri kugeria balance tondu mundu ugutwo Sakaja oho ni ugire atiriri ati manegene makoragwo bathi-ini ri na gucora rikana he bathi cikoragwo cietagwo nganya eni cia iria cigikoragwo na nyimbo nyingi taki hau ni ugire hau atiri thina ngakirigwo atiriri manegene ma Irabu ri maokira ku mararehe thina niki riu reke njuri undu umwe angikorwo we wi hau ri na ni uri thina muno na Irabu ri gukorwo cikinegena utuku ri ungigethie guikara hakuhi na Irabu niki mundu ndagithamagira handu haraihu koguo no nginya tugikorwo tukirora undu ucio economy twarithio na mbere
andu aria me irabu-ini matigagite mawira mao na aria me kanitha-ini makigwe ni maiganira. Na undu ungi by the way andu matoe ri, andu aria makoragwo irabu-ini ri no makoragwo kanitha-ini tondu maumiraga kanitha makarora ku irabu-ini. Na he angi by the way maumaga irabu-ini rucini marorete kanitha, koguo no wakiona irabu ci gatagati. No ru koguo ri na ndiraririria ndeto no ni undu wa riri, iyo ni kaunti ya Nairobi ni twakiona magikiuga uguo. Kaunti ingi ri andu mekuona ati kaunti ya Nairobi ni angikorwo ikihinga ri, andu mago complain na kaunti ingi cikorwo cikihingwo. Rikana na mugathe William Ruto ni agikorwo akinyita guoko mundu witagwo Johnson Sakaja uhoro wigie kuhinga irabu. Rikana ona inire makethagira uboco kuria uguo. Koguo ri ni uhoro wagirwo kurorwo muno ni thirikari kaira itwe matua mangi ikamba igeciria miena yothe ini igukorwo igithie namna gani. Nie ndire no ndonge wa kuongerera no gukuria hari atiriri uhoro wa kuhinga irabu ri urona ta wi sawa, urona ta hena equality, njandikira hari thiini wa comment section. Ngira kahinda kangire